in terms of the... Ni ahũri biacara Juakari mwena wa Kirugu ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa matũngĩtio hathara nene kumana na mwaki ũrĩa ũcinĩte biacara ciao. Kũringana na Ikari, mwaki ũyũ wanjĩrĩirie mathaa-inĩ ma ũtukũ na watamba na ihenya, ũndũ ũrĩa ũtũmire maremwo nĩ kũũhoria, gũtarĩ kĩndũ mahotire kũhonokia. Kĩbũrĩirwo thimũ twageria gũka no mwaki nĩ mũnene gũkĩra andũ arĩa mauma kuo, watuĩka wa kũbĩbia nyũmba iria ciothe irarĩ aba cia kũrutĩrwo wĩra. Niabo ũguo tũba 40 imwana inini nginya iria irathoma kosi ya mekaniki ya nduthi imagine. Sai hatuna kitu, stoko ĩrĩa yathira thaa ici ũguo nĩ over 500,000 na kũrona mama bogas, kũrona andũ aya magũcinĩrĩra ma welding. Onjoria aya no mamenereirie rũhonge rwa kũhoria mwaki mwena ũcio, makiuga nĩ marekururirie makĩria thengia wa gũkorwo marĩ mita nini tu kuma harĩa mwaki ũyũ ũgũcinaga. Kũndũ kwĩrĩgĩte kũhĩa kũndũ kũngĩ tũtianaigua ngari, ũguo Kirinyaga twĩna gathĩna kau ka ngari ya mwaki. Tondũ ndagĩka nĩ mathaa ci mothe kuma thaa thita na rĩu nĩ thaa 10 ĩthiĩte, ngari nĩ kũbatiĩ gũkorwo yũkĩte na heteithio kũrĩa kũngĩhotekire na andũ mahote gwĩka atĩ. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yeheranĩtie na mũtino ũyũ thutha wa kwĩrĩkana nĩ mararutĩire onjoria ya mũkana wa kũmathamia kuma harĩa makoretwo makĩrutĩra biacara ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.